Nĩcirĩkĩtie kwĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ngũnyitie ũgeni mohoro-inĩ ma Inoro ma matemo na marĩa niĩ ikua wa mboci ngũkorwo ngĩkũnengereria ta ũrĩa matũkinyĩirie thĩinĩ wa studio citũ, ona gũtuĩka mohoro mangĩ na njĩra ndaya nĩmegũtũkinyĩra ciarĩki kwĩhanda Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3. Na tũkĩmũrĩka marĩa tũrĩ namo nĩ atĩ President William Ruto nĩ ateteire kĩoneki gĩake gĩa gũkinyũkithia bũrũri wa Kenya nginyagia gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa matongu, kwa mũhiano arĩ bũrũri wa Singapore, akiuga bũrũri wĩna ũtonga na ũhoti mũiganu wa gũtuĩka ta mabũrũri maya mĩaka 10 yũkĩte. President arĩtie ũũ arĩ mwena wa Rũndua kaunti-inĩ ya Turkana, gũkũ akĩarĩra na agĩũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro arĩa maratetia a mũbango ũyũ, akiuga tiga kwaria mũno matirĩ na cioneki iraguna mũkenya. Jana baraza la mawaziri jana tuliidhinisha miswada miwili ya muhimu, National Infrastructure Fund na Sovereign Wealth Fund, ambayo itatusaidia kufunga ile gap iko kati ya watu maskini na tajiri. We must work on it as a nation. Mimi nimesema hii Kenya tuko na mpango ya trilioni 5 ya kubadilisha Kenya from a third world country to a first world country. Mesikia kuna majamaa wengine huko wanasema hata haiwezekani. Wale watu bana hawana, wale hawana agenda, hawana mpango, hawaona maono, hawana sera, wanatuambia haiwezekani. Lakini inawezekana ama haiwezekani bwana? Si inawezekana? Tubadilishe hii Kenya. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ kĩyumĩrĩtie na gũtwara mateta mao nginyagia wabici-inĩ cia NSSF, magĩkaya gũcerithĩrio kwa mũtaratara wa kũheana ibandĩ. Marauga gwa kahinda gatanyihĩire ciumia 3 makoretwo makĩroka wabici-inĩ ici, ĩndĩ matigana gũteithĩka, ũndũ ũrĩa ũmacũngĩrĩirie kwaga motungata ma bata. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rũrũ Agri Masai, augĩte thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ gũthũka kwa macini iria mahũthagĩra, ĩndĩ nĩ macoketie makinya ma gũtigĩrĩra motungata maya nĩ macokereria. Rĩu ngoretwo ngĩetha ĩyo ID, ndathiĩ harĩa ofici-inĩ cia Huduma Kenya GPO, o mũthenya tũrathiĩ tũkerwo atĩ system ciĩ thĩ. Aya, twacoka mũthenya ũyũ ũngĩ noguo tũrerwo. Rĩu ũmũthĩ tuona nĩ twaigania, tuga ciaigana nĩ ciaigana, tuga twĩrehe haha main office, haha NSSF building. Sasa sahi system, yani kitu imekuwa tu ni system iko low, rudini kesho. Sasa tunafanya hiyo kazi ya rudini kesho, of which sisi wengine unaweza enda job, umeomba hata ruhusa huko, umesema ai leo niko na issue fulani, wacha niende nishughulikie ID, of which unapewa tu hiyo siku moja ama 2. The first week nilienda City Square nikaambiwa imefungwa. The second week nikakuja GPO where I have been advised to go, come, stay from 7 to 7. There is nothing at all, no communication, unaambiwa systems iko down. Ikiwa sisi ni wa Kenya, tunaishi Kenya as foreigners na Kenya ni yetu. Tunazungushwa hivi kwa nini? ID tu peke yake. Tunatarajia mwisho wa hii siku hiyo maneno itakuwa imeisha na huduma zetu zitarudi Huduma Center kama kawaida. Na tukitia na ripoti ni ati Senator wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei nĩ okĩrĩire kambuni ya thirikari ya ũgũri wa iria New KCC kũrĩa morĩtie kũrĩha arĩmi marĩhi ma ciringi bilioni 1.5 mbere ya thigũkũ ya Christmas. Senator ũyũ akĩaria arĩ mwena wa Nandi Hills augĩte thengia wa thirikari kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ New KCC matigana kũrĩha arĩmi, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte arĩmi maikare na kĩagago mahinda maya ma thigũkũ. Tangu wakulima wangu wachukue maziwa kwa KCC lakini hawajalipa. Ikiwa watu wa KCC na waziri wa agriculture na managing director of KCC, ikiwa unataka kupea wakulima wangu wa maziwa Christmas ya maana na mwaka mpya ya baraka, kabla hatujafika sikukuu, wakulima wangu wote ambao walichukua maziwa KCC walipwe mara moja. Na hiyo pesa iko, tuliweka 1.5 billion ndani ya hiyo mambo ya kulipa kwa budget. So kuanzia next week I'm giving notice to KCC. You must pay my farmers as a Christmas, before Christmas approaches and before the New Year celebrations. Otherwise KCC wakikataa kutulipa, sisi wengine tutaambia wakulima wasiendelee kuchukua maziwa yao kwa KCC, waanze tu kuuza. Kwa sababu kama mkulima, ng'ombe inahitaji chakula, ng'ombe inahitaji dip, ng'ombe inahitaji kuchungwa. Na hiyo pesa ya KCC ndio wakulima wanatumia kuchunga ng'ombe na kuzalisha maziwa, ndio wapate pesa ya school fees na wapate pesa ya mavuno kuleta makanisani. Mũcirithania wa igoti nene Martin Muya nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa agiritanĩtio na cira wa kũra kwa mũtaaramu wa maũndũ ma ũgitĩri Mwenda Bijiwe matiga itherũ thutha wa mũnene wa borithi Douglas Kanja na mũnene wa DCI Mohamed Amin kwa gwĩkinyia igoti-inĩ ta ũrĩa mathĩtwo. Anene aya arĩa mararũgamĩrĩrwo nĩ wakiri wao Paul Nyamondi na abithaa ũngĩ wa ũthuthuria mabatie kana marabatie gũka gũtarĩria kũrĩa Bijiwe ũrĩa worĩire mĩaka ĩna mĩthiru arĩ kuona kwĩrĩkanaga nĩ kũnyitwo anyitirwo mĩgwate. Nyina wa Bijiwe orĩtie igoti rĩrute watho maikio ngono ihoya rĩrĩa wakiri Nyamondi areganĩte narĩo akiuga matikinyĩirio thamaji cia igoti na atĩ abithaa wa ũthuthuria ũrĩa ũkuruhanĩte na cira ũyũ no ahote gũtarĩria kũrĩa maũndũ makinyĩte. Igoti rĩathanĩte atĩ mĩena yothe cira-inĩ ũyũ ĩkinyanĩrie maratathi marĩa magĩrĩire na kũrarĩria gĩikaro kĩngĩ gĩa tarĩki 23 mwaka ũroka wa 2026. The reason has not been made. My lord, this is a court of law, and the directions and orders made by this court are not just mere suggestions, my lord. So we tend to bend this law, my lord, and these offices are guaranteed by the Constitution that we are abusing it at the same time. My lord, the mother to the first applicant has been crying ever since 2021, my lord. It's a straight up forward matter. The officers in charge ought to give answers. And my lord, when you made the directions for the attendance of the second and third respondent, you had not had the opportunity of hearing the status of the investigations that have taken place pursuant to 2 missing persons reports that were made in respect of the first applicant. Endeavor kindly to resolve this issue of my, I won't call it murder, of disappearance of this one of us. Let's not play games, kindly. Well noted and most obliged. Thank you. Most obliged. Kũrĩ na hahũ itũũra-inĩ rĩa Ngarendare mũhaka-inĩ wa kaunti cia Laikipia na Meru kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa ngucanio gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ iria cikaraga gũkũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ mũtongoria ũmwe gũcogera mbara. Kũrerĩkana mũtongoria ũcio arutire mĩario ya gũcogera ngũĩ mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Kũrerĩkana akĩregana na ũgai wa mũgũnda wa rũrĩrĩ rwa Ũkabi na akĩheana mũkana wa kũmahamũrithia gũkũ ta ũrĩa Gĩthũi wa Wairimũ aratarĩria. Aikaria gũkũ itũra rĩa Ngarendare maugĩte mũtongoria ũyũ nĩ athogete thayũ ũrĩa matũraga naguo kuona matirĩ mokanĩrĩra. Nimeishi hapa muda mrefu sana na mmekaa bila kujali Umero, Turkana, Masai na kaa pamoja. Na tuase siasa mengi, libeni tukae vizuri. Sisi hakuna mtu tunakuza kuainisha, lakini ndio siasa haya naleta kusema hata nyinyi nashukua hiyo sehemu kwa nini kwa makendo. Ndio sisi ndio sisi hakuna sisi kuna kila kitu na sisi hapana hamisha nini na tunataka kuishi mzuri bila kukulia nini. Hiyo tu makosa kidogo ndio naingia na tunakaa vizuri na hakuna mtu yoyote tunaona. Amwe a aria mararakitwo ni mĩario ya mũtongoria wa gĩkĩro kĩa mũmbunge matarĩirie ũrĩa mokĩrĩirwo nĩwe hĩndĩ ya mũcemanio wake akĩmerekeria marakara na kuga otia gũkũ. Na mimi nimeenda kama nimeona mkutano ya mabunge kama hii na naenda ilikuwa nataka kwenda kusikiza lakini anashambulia mimi kwa maneno mingi sana. Mathaithite ndũrĩrĩ ingĩ gũthingata thayũ makĩũria thirikari kũmagitĩra kũngĩtuthũka ngũĩ. Tunakaa vizuri sana, ni watu washacha tunaleta hiyo siasa. Unajua siasa kama kitu nawekwa siasa uongo mingi inaleta maneno, hiyo tu ndio tunakosenea kidogo, lakini Wale wote wana hizo siasa hao wanaendelea kulia vizuri na kupata kila kitu yao mzuri. Kama mimi nilikuwa na anataka kushoshia watu, ilikuwa tubikane siku hiyo, lakini sisi ilikuwa amekataa, ilikuwa wasee, kwa sababu Peter kuna kitu ataleta mzuri. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia ya rũgongo Sarah Korere nĩahoete aikari othe gũikara na thayũ na matigĩtĩkĩre gũthagwo nĩ ateti nĩ amu o mũkenya nĩ arĩ na wĩyathi wa kwĩgwatĩra mũgũnda o handũ hothe bũrũri-inĩ angĩkorwo nĩ arũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kĩwatho. Na ndio maana leo mimi nimefika hapa kuwahimiza hawa wananchi kwamba mipaka haijalishi, maanake wanapoishi popote ni Kenya, wawe katika Laikipia, wawe katika Meru, na wale watu ambaye ni wa asili ya Laikipia ambayo ni Wamasai wako na haki ya kuishi Meru, na wale ambaye ni wa Meru wako na asili ya Kimeru wako na haki ya kuishi Laikipia. Kwa hivyo tunataka kusema tukuze ujirani. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ atĩ bamĩrĩ ya mũthuri ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Gondi wadi-inĩ ya Maere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha mararĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao wa mũirĩtu ũrĩa wahũrirwo na akunangwo magũrũ nĩ mũndũ wa itũũra rĩu, kũrĩa bamĩrĩ ĩno rĩu ĩremetwo kũruta mũirĩtu ũcio thibitarĩ thutha wa kũrigitwo kumana na mathĩna ma kĩmbeca marĩa makoretwo makĩgerera. Thĩna ũrĩa ũgũmĩire bamĩrĩ ĩno nĩ gũkorwo atĩ mũthuri ũyũ arĩ na arwaru ana thĩinĩ wa nyũmba yake ĩrĩa nĩ hamwe nake, na makoretwo magĩcũthĩrĩria mũingĩ wa itũũra na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria. Rĩu magĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmakua tha ta ũrĩa Ann Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Icera ritũ mũciĩ kwa Ibrahim Mũirũrĩ, kĩeha gĩake nĩkĩo kĩratũnyita ũgeni na gũtũcorera mbica ya mathĩna marĩa mamũgũmĩire we hamwe na bamĩrĩ yake. Ndekĩtwo operation ĩyo kahinda ka mwaka wa 2004, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndacokire ngĩkorwo ndĩna thĩna ũrĩa niĩ mwene itamenyaga. Nĩ ndacokire thĩna ũrĩa warĩ wa operation nĩ wathire ũgĩkĩra, ngĩgĩa na marima thĩinĩ wa mwĩrĩ mena thĩinĩ wa nyama maratũma matumbo makwa makorwo nĩ kuma marauma. Mũirũrĩ aramba gũtũtarĩria ũrĩa mwarĩ aremereire thibitarĩ nĩ ũndũ wa mbirũ thutha wake kũhũrwo na kunangwo ciĩga nĩ mũndũ wa itũũra, na mageretie gũkinyĩra kĩhoto gĩkarema. Gũgĩtuĩka mwana ũcio ahũrwo mbica, tũtiarĩ mbia cia kũmũhũrithia mbica. Kuma hau twacoka na mwana haha nĩ ambiri gũtahĩka thakame, tũkĩmuoya ningĩ tũgetha ndawa ici ningĩ tũkĩmũcokia thibitarĩ. Mũirĩtu ũcio nĩ anyitirwo nĩ mũndũ na akĩmũhira ihu, na hĩndĩ ĩrĩa agĩire na ihu nĩ ahanire ngoma ta ciamũnyita biũ, nĩ akomire ihinda inene mũno thibitarĩ. Ruo rũu rwa Mũirũrĩ ruongereirwo nĩ gũkorwo akoretwo na arwaru angĩ arĩa nĩ hamwe nake na marwarĩte mĩrimũ ya gĩthukio kĩrĩa kĩmacũngĩrĩire ũritũ wa kĩmbeca. Ndĩna arwaru ana, wa mbere nĩ mami, nĩ kũgũa agũire spinal cord ĩkĩrekania. Wa kerĩ nĩ baba wa Shiro, nĩwe mũthuri wakwa etagwo Ibrahim Mũirũrĩ wa Njirũ, nake ekĩtwo operation ya nda, operation ĩyo ĩgĩcoka ĩkĩrehe thĩna. Rĩu nĩ arendaga gwĩkwo operation ĩngĩ ya kerĩ Dithemba mweri 5. Wa gatatũ nĩ Alice Wambui, na nĩwe mwana witũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩthĩnĩka nake kwa ihinda inene, na nĩwe mamu wa mwana ũyũ, nake arathire arahũrwo na araunĩka kũgũrũ. Rĩu mwana ũcio e thibitarĩ. Na wa kana nako nĩ kahĩĩ gakwa keho getagwo Francis Njung'e. Maitũ nĩ agũire, hĩndĩ ĩrĩa agũire akĩgwa nĩ agathũkanire akĩhana ta agũthwo spinal cord, ndaumaga harĩa arĩ. Maitũ nĩ gũteithio ateithagio, kũgarũrwo agarũragwo nĩ nyina wa Shiro, ohagwo pambasi ũtukũ na mũthenya. Gĩa kũrĩa nĩ mũtumia ũyũ tũcaragĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndacokirio thibitarĩ nĩ ndarũgamirio wĩra, gũtirĩ wĩra ona ũmwe ingĩruta. Andũ arĩa marigainie nao nĩo makoretwo marĩ ũteithio wa bamĩrĩ ĩno, makiuga ndwari ici ciothe nĩ iremete kũrigitwo kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA, na rĩu maretia ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega nĩguo maũkwo nĩ mũrigo ũyũ ũritũhĩire itũũra igima. Na nĩ mwaigua nyũmba ĩno mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩrenda x-ray, SHA ĩyo ndĩrathiĩ x-ray icio bado no mekũbatara gũthiĩ na cost ya x-ray. Kũu ningĩ tondũ rĩngĩ x-ray ici ũrathiĩ thibitarĩ cia public ũkerwo gũtirĩ. Ta rĩu x-ray iria mahũrĩtwo, harĩ imwe mahũrĩtwo nja, nja ndĩngĩkĩoya SHA, No nginya mũgĩethe mbia makahũrwo mbica. Imwe ciĩna goro mũno, ciĩna ikuru, ũrabatara ngari na kĩrĩa. Ona nĩ njĩrĩga kũgĩra mami haha na ambulance, ahiũhĩirwo mũno na akaritũhĩrwo. Ngĩhũra ambulance nginya Naivasha, ĩgĩũka ĩkĩmũkua, aregire gũthondekwo tondũ nĩ twaga mbia ciarĩ cia kũmũtwara nja. Nyũmba ĩno ĩhanĩte wondi, tondũ rĩu nĩ arwaru me kũu. Mũtumia ũyũ ena mũrigo. In fact, mũtumia ũyũ, tiga nĩ Ngai rĩ, angĩrĩ mũgũrũki, tondũ ona korwo nĩ niĩ rĩ, niĩ ingĩrĩ ndagũrũka korwo nĩ niĩ ndĩna arwaru acio othe. Mũtumia ũyũ nĩwe breadwinner ya gũkũ kwao. Rĩrĩa aikarĩte nyũmba ĩno atangiuma nĩ gũkũhũtwo. Mũtumia ũyũ rĩrĩa atangiuma haha oke gwakwa anjĩre nĩ ahũtu, ndute ciringi 50 ndĩmanengere, nĩ mararĩra. Na nĩ arendekana aikare haha, nĩ tondũ cũcũ ũcio wĩ hau ũkomete, nĩ atangĩgarũrwo thaa ici ũrĩa akomete, ndangĩhota kwĩgarũra. Rĩu ona kĩrĩa aretio ona ndangĩkĩona, akarigwo gwĩka atĩa. Ateng'eraga kwĩ MCA kana ithuĩ itũra gũkũ area, kĩrĩa wĩnakĩo ũkamũhe, kĩrĩa ũtarĩ agagĩikara ũguo akoretwo na maithori maingĩ mũno. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Ĩkĩrĩ riboti ya kĩeha kuma mwena ũcio wa Naivasha. Tũgakĩhoka andũ a wendi mwega nĩ megũteithĩrĩria mũciĩ ũcio, ũndũ ũmwe na thirikari kũingĩrĩra gwethana na ũcio watabania.